Arigitani, atungati a arwaru na aruti wĩra honge-inĩ citiganĩte thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Taita Taveta marauga atĩ thirikari ya kaunti ĩno ndĩmarĩhĩte mĩcara ya mĩeri 3 ona thengia ya gũkorwo makĩrigita arwaru. No mongererete atĩ wagi wa ndawa ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene. Tulipe pesa zetu zote za mshahara, isibaki hata shilingi moja. Pili, lazima alipe all the deductions ambazo amekuwa akikata katika hizo miezi zote, hata moja isibaki. Ĩmwe ya thibitarĩ ici kũrĩa ũtungata ũyũ ũthararĩte nĩ thibitarĩ ya Moi County Referral, kũrĩa arigiti aya marũrũnganĩte makiuga matikwenyanya nginyagia matigĩrĩre mĩcara yao nĩ yarĩhwo. Na pia tukiwa wagonjwa tukienda kwa NHIF pia tunafanya nini? Hakuna huduma kwa sababu pesa inakatwa, lakini employer anajua ile pesa anapeleka wapi. We want a comprehensive NHIF cover, na kama hakuna comprehensive NHIF cover kama zile zao ambao wanatumia katika insurance company zingine, tunaambia na sisi hatutarudi kazini mpaka wafanye nini? Watu Matongoretio nĩ arũgamĩrĩri kuma honge itiganĩte cia ũrigitani kaunti-inĩ ĩno maugĩte no mende ũthuthuria wĩkwo wa kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca cia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gĩkinyaga, kuona gĩtirahũthĩka motungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Our employer doesn't want to listen to us. Madawa hospitali hakuna, hata hospitali yenyewe mpaka imekuwa blacklisted na KEMSA, hatuwezi pewa dawa, na tunashangaa hizi pesa ambazo tunaona kwamba kila siku tunaona pesa imepitishwa ya county. Tunashangaa kwamba pesa ya county ya health huwa inaenda wapi ya Taita Taveta County? Taita Taveta County at the moment has been blacklisted by KEMSA. Hawezi pewa dawa because wanadaiwa 46 million. Meds wanadaiwa around 16 million. And then again a commitment letter was made. They were to pay this money. The money was approved. Hii pesa haijalipwa mpaka sasa. Nginyagia rĩu ũtungata no ũthararĩte gũkũ thibitarĩ ingĩ igĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra na arigitani aya mũgomo-inĩ ũyũ, magĩtanya thirikari ya kaunti nĩ ĩgũtigĩrĩra yaranĩria na arigitani aya gũtigĩrĩra nĩ mona kĩhonia kĩigĩrĩrĩku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kamau wa Ngũgĩ.